Thutha wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kuga thirikari ndĩkũregeria kamba harĩ kũmomora nyũmba iria ciakĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Nairobi. Rĩu honge iria ciĩhokeirwo nĩ inyitithirie thing'a mĩhang'o ĩno. Kĩroko kĩa ũmũthĩ rĩrĩa marateire nyina, matinga marĩa maramomora nyũmba ici mamomokera nyũmba ĩno ya UK iria rĩ mwena wa Westlands gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na hatarĩ kũrĩa marĩgu, mĩhang'o ya kũmomora yambĩrĩria rungu rwa ũgitĩri mũnene. Arĩa mararĩ na biacara thĩinĩ wa nduka ĩno marambĩrĩirie mĩhang'o ya gũthamia kĩrĩa mũndũ angĩhota kũhonokia thutha wao kwamũkĩra riboti atĩ nyũmba ĩno nĩ ĩkũroka kũmomorwo. No na gũkĩrĩ ũguo, amwe a ene biacara thĩinĩ wa nduka ĩno no hathara ya mamirioni ma mbeca maratara kuona atĩ matinahota kũhonokia onakĩ, makiuga matinaheo nũtĩthi kana ihinda rĩa kũigana nĩguo mahote gũthamia indo ciao. Na nĩ twamomorerwo na tũtarutĩte indo ciothe, tũtinakorwo twaruta indo ciothe. Rĩu ona nĩ tũrarigwo kũrĩa tũgũthiĩ. Tũtirahetwo notice. Tuko confused, tujui which is which because management inasema hawakuwa na notice, wajapewa notice, wanasema tenants waache kuwa na wasiwasi. Ihinda-inĩ o rĩu ũhoro wa kwĩhokeka ũrauga atĩ kĩgongona kĩa Oshwal kĩrĩa kĩriganĩtie na nyũmba ĩno ya UK kĩahota gũkamomorwo mũthenya wa rũciũ kuona atĩ ona kĩo gĩakĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũrũ. Ũmomori ũyũ ũgĩthiaga na mbere, mwaria wa borithi Charles Owino nĩaugĩte rũhonge rwa ũthuthuria nĩ rũhingũrĩte wabici ya mwanya kũrĩ arĩa marĩ na mateta kana marekũa nyũmba ciao ciahota kũmomorwo mangĩheana mateta macio gũkũ makĩũrio makue maratathi marĩa magĩrĩire. It's only fair that you go forward and you go to the multi-agency task force to present your papers and also to basically to come to our desk at CID headquarters, present your papers. Kũngĩ nakuo kĩama kĩa mathorobea gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩonanĩtie kwaga kũiganĩra kumana na ũrĩa ũmomori wa nyũmba iria ciakĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Nairobi ũrathiĩ na mbere, kũrĩa kĩama gĩkĩ kiugĩte ona gũtuĩka gĩtiraregana na ũmomori ũyũ, ikundi itiganĩte iria iratwarithia mĩhang'o ĩno nĩcingĩambire kwaranĩria na honge itiganĩte. What would have happened is first an audit of the licenses they've issued. To what extent are they irregular, and notify the owner who sought approval from their office why they are irregular. Makĩria ma nyũmba 5,000 nĩcio ikũhutio nĩ ũmomori ũyũ. Ĩno nĩyo nyũmba ya kerĩ gũthario gwa kahinda ga thikũ 3 kuma rĩrĩa birigiceni ĩno yambĩrĩirie, na ona thengia ene nyũmba ici gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũruta mateta, thirikari ĩhotorete kuga no ĩgũthiĩ na mbere na gũtharia nyũmba ici nginyagia gũtigĩrĩra nyũmba iria ciakĩtwo kũrĩa gũtagĩrĩire nĩ ciathario ciothe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.